Anethi ni wa session ya mahiga mathatu ndireoka wi muhoro na wi thayu hari ya hothi uratwiro rirokiri anadio ya uragika mathaini ma nono nguri na gitio witikira kunyitana na ithwe na nigetha tumenye uria iharu ni gukoretwo kuhana muthenya wa muthe ringi titakamenyeri ni tondu ndwirega kunyona handu ta haho ugwo matuko maingi mathirite atwi na kijana gusa gusa atukiari ya uhoro wigie kana tukimurika uhoro wigie mufira na mahenya yani mithako yothe na njire tikanite guku bururi-ini ona ja ya bururi koguo itikira gutwendeka cia kuciganona na nigetha twitikire kwaraniria na nigetha ugie na umenyo wa uria uguthie na mbere guko gukihanika athini wa weekend ino niere yakwa ngetwo maina akihumo kijana gusagusa die yeah. Na die kana no ataririe mwiruriri uhoro wa gusagusa uria riminite kana maingi muno ndimeraga atiriri hindi yakwa ngithaka itanagia injari tondu injari ni yagitumire riu thikũ ici ndithaka ndathakaga mũbira wa kũhutahutia kũgucagusa kũgucagusa tũ short pass nona mũbira ũrĩa Barcelona mathakaga yani kũnyitana gũikia ũguo kũhũra ũkĩeheragĩra no menya rĩu kwĩna mũndũ rĩngĩ ũranjũrĩtie kana nĩ kũhunyĩrĩra rĩu ndĩrendaga kũhunyĩrĩria kana ti kũhunyĩrĩra etagwo kũrĩ angĩ makiugaga nĩ sexy football mũbira ũrĩa let the ball kiss the grass mũbira urathiira haria nyeki-ini uguo ndirehoka wi muhoro nie ndi mwega biũ tutikirigaine na hindi ya World Cup tirigaine hindi ya World Cup ira twamurikaga maundu maigana ona na ndiũĩ mũbira ũcio kana nĩ wagũkenirie kana tondũ niĩ nĩ ndagĩcoka kuma hindi ĩyo nie ndiakĩhotire nĩ wahotire nditithikĩre ati ndĩ na gĩkombe kĩu kĩa World Cup no nĩ wakĩona rĩu rĩ aciekubali kũcindwa si mũcindani koguo ona ithuĩ ona korwo no twakĩhotire tũtirĩ na thĩna no ko kimera gike ngene ditu pa ko ngene kinya ti ko ri aracia ri no ko ni yo lu to kimuri kari ge hibita no ria sitigane ti ria si ko si gedi na bere ani drona ku na maudu matigane ti moko magedi na bere ta Star Chartered Marathon ku na Impala Floodlights ku na Kenya Cup ku na Kenya Premier League na ku ri ri ku mu fira wi ho itago El Clasico aha viothe ukinya rucio the mwe igakoro rugamite ukinya rucio rucio the mwe gakorwo thĩ yothe ĩrũgamĩte mathaa ta maya ĩgakorwo ĩrũgamĩte tondũ kwĩ mũbira Real Madrid na Barcelona hau nĩ nja ya bũrũri rĩu hau nĩ tũkwarĩrĩria no kũmahutĩrĩria nĩ kũmaguzĩra hanini na no wega nĩgetha ona ũgĩkorwo ũgĩciria kana ũgĩthugunda ũrĩa ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ Manchester United ni tondũ andũ makoretwo makĩmĩhinyĩrĩria mũno nĩ maratha kana Chelsea nĩ nja ya bũrũri kwĩna maũndũ ndĩrakorwo kwĩna mũbira ũcio wa Real Madrid na Barcelona kwĩna Manchester United na Chelsea na kwĩna dabi ĩngĩ hiũ mũno korwo nĩ ũiguaga kũndũ ũtangĩenda gũkorwo wĩ mũrutani ũtangĩenda gũkorwo wĩ mũthaki kũrĩa Greece kwĩna timu igĩrĩ kuma itũra rĩmwe Panathinaikos na Olympiakos kũu nginya mũrutani nĩ eragwo nĩ tũgũkũraga nĩ eragwo wĩmenyerere nĩ tũkorwo tũgĩcibe tũkĩmamũrĩkana nĩgetha tũmenye nĩ atĩa mũthenya ũmũthĩ na nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio yani gũtũthathaũrĩra ũrĩa mũbira ũikaire nĩ tondũ kwĩragwo ũtoĩ nĩ amenyaga angĩrwo koguo mũndũ ũtoĩ ũngĩaga kũmwĩra ndangĩmenya na gĩkũmenyera kũtiga Kristo Steve ekũmenyera mahiga-inĩ matatũ thengiũ mũno ta rĩu ndiũĩ kana no twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mahenya marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa kiumia na magakorwo me ma Standard Chartered na rĩngĩ hena andũ makoretwo matagũkumia mahenya mũno ngwenda twambĩrĩrie na mwena ũrĩa andũ monaga ta twarĩ mwega nĩ tondũ rĩngĩ andũ matimũrĩkaga mwena ũcio mũno mwena wa mahenya rĩ ikiuga ta rĩu ta maya ma Standard Chartered makoragwo me mahenya magũkorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa mena mawathe kana mathĩna magũkorwo makĩona kũrĩ andũ megũkorwo magĩthiĩ kũrigitwo mbeca iria cigũkorwo cikĩoywo kuma mahenya-inĩ maya tondũ registration kũrĩ registration ĩrarĩ ya 2000 mbia iria cigũkorwo cikĩũnganio gũkinyagia mũthenya wa ũmũthĩ kana mararongoragĩria gũkorwo na ateng'eri 2025 na tatiga nguhutiria handu muthenya utukiaria ngina mundu anjeriria atiriri ndamwira uhoro wigi mahenya maya anjeriria atiriri kama matigoke thikaruri nona mundu si narona ndararo mawega maria maroka na mahenya maya nararo uria ringi kugia na mucongo mano ni wa ngari ringi barabara ingi ikahingwo mundu ucio agacererwo ringi ungiuga ati ni tondu wa mundu ta ucio na mundu ungi uroiga na riu mahenya macio maguka gutu affect no ndararo na the other side of mahenya maya ri undu makoragwo magiteithia tawe ni njuĩ maita maingi tukiumaga wacitũria cirĩ na mahinda magũkorwo tũgĩthiĩ gũteng'era kana ũgĩthiĩ gwĩka gatizi hanini nĩwe mwĩrĩ waku nĩ ũbataraga gũkorwo ũgĩka mazoezi ũgakorwo ũgĩkorwo na mwĩrĩ ũgakorwo wĩna hinya
kugogo andu ingine matengeraga masitengeraga tene getha makoro makihota kuri atengeri makoragwo mokite ni getha marenda gukuhota prize money no ni kuri family fun okoro tu ni ratengeraga guthio tu oguthondeka mwiri guthondeka mwiri na gutaithiriria ningi wona mbeca ukiria muroto wa mahenya maya ri ukaigwa ni ukwenda undu ucio ni tondu ni irathie gutaithia he handu cigukorwo cigutaithia riu hine fora fora igukorwo ikihutio ni tondu no akigwa thikaruri hena mundu tetete already ni getha tumenye andu atheka na tiahutie andirakorwo ngirora apa hilo do kogu ekoro kiumia no thiaga muino cio kanitha uo wake munya monacho ni gukoro imu hinge na Mombasa Road Uhuru Highway apa hill na do muina Forest Road ni ni musia fara ile cio kuro a sire hinge a gatagate ga musi wa Nairobi Kenyatta Avenue Haile Selassie Avenue University Way cio ile cio kuro si hinge a ginya kedo na ithano no fara si stiga ke hingo kedo thai komedi komia do marage thi kogu a thaicio na nitene na muthenya wa kiumia ringi no do magithie kanitha ini uguo ira ira ngai wao na ona utire mithire ona ringi tungiuga tiriri mathai ni ta mona gutikona mithire mi mithire mi kogu ona ni kiumia na ni kiumia andu ni makons ona andu ni makonsidate ona jirane ne muno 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 na tuka cokeria ngatho a traffic commander Peter Adumo ni ore ko horoyo na undu cio by the way ni mwega ati gukorwo ni ni maraiguithania na miene yeri ruhongero wa traffic ni rakorwo rumenyithitio na rugetikiria maundu maya ndio kana hi ukiuga ati ngwataniro yigie ringi ruhongero wa traffic na makoreto magitafania mahenya ukoreto ukiona maratora na njira no juge ni undu ni undu ukoreto wi ho mwega tondu amane mahenya ni mwaka 10 na kiri mahenya maya magikorwo magitengero kugo ani gukoreto maundu macio barabara cikihingo na atengi ni meyumiragia ingi no hoto gikoragwo tukiona na undu urangenia ri ati muhotani ro gakorwo kihota mahenya macio ni gakorwo gikoko kindu gitagwo doping doping ni kororo kana ani rakorwo akihuthira dawa cia kuria kana cio kuro cigisa jamura mwiri tondu kuria mahota gira by the way ta icio na ni getha imekire mwiri hinya na tugaga undu cio twenda kukumithia muno ona ici kwetu ra igwire ati athaki ngia bururi marakorwo makihuthira dawa cia kurebia kuo onodo mwega kiama kia athletics Kenya ni adoma makoreto mahutetio ni maundu maya tondu mtuonete atengeri itu makihingiririo ni dokoro mekete kindu gia magitumira drugs ndio rege tukima mwena ucio ni tondu rigete na maundu maya makumurika ndio gia ungiathia ungira eruriria ti iguru rege mahenya maya na ni getha twambe tugitiga na mohani ni ngiuga mundu ri mundu ri utari hita guthi gutengera tani ri no kengane gitengera okay ne joru ige Kipsang makumumagira mahenya ni maya Kipsang awikire ge ukora githie New York mahenya ma New York na hata ukoro next millionaire tondu kwi 44 million etere ukoro akihota koro akihota hienya ni New York koguo musiari o wothe mundu tamani mega mama zako ke mwana waku atengerere ke mwana waku athake mubirire ke wana waku ekiete wanya mari thai ciri ari aga million 10 wiki wiki ofisiere ko ni ofisiere ko giandikwo yani uroiga milioni 4 milioni sigana mweli thate icio ni kwa milioni 4 milioni 4 tondu ni wiki milioni 10 ni mushara ndare raheo allowance ena house allowance ena winning allowance ena training allowance uka kwa gandithiriria ri ona gweciria gutire handu utire handu giandikwo wira to ucio tokiariko na kogwe cini magirwo uko makihibirie kwa mwana tio hinyiriria tio ringiriria mwana no ngiona karuti gaka ni kega arenda kugera kamatha ko ri tiga kumwira ni urimwareka Niyathake. Aya reke tobe tumurike ndu uhoro bigiye Impala floodlights naguo ndio kana mwena ucio naguo na capo so ndu Kenya capo ndio so Kenya capo ndu sina guo tuhutiria ni mitondo wa mahindo ya magikarite Impala floodlights ikukore kigira ni mukondo wa muico kana ni final stretch ya magikiugaga ayi ukoro ni final ya hebitano si Impala floodlights sikureto si kwa kawaida gasi mitatu ndu ikukoro ni final timu ya KCB makihebitana na timu ya Kenya Harlequins Leo ni muhotani uretho KCB ni makoreto kimereke ni makoreto magikabega tondu ni mahotire kiria Safaricom Sevens ni mahotire Kenya Cup ni makoreto magikabega thengia timu ya Nakuru RFC ni yakoreto kiya horo wa gikombe ya Kenya Cup no KCB ni makoreto magikabega makoreto na momirira mega uishere ahida na Kenya Harlequins alitaria mwisho ukoro makihota gikombe kia Impala Floodlights ni 1998 mwaka wa 1994 na matikoreto makigira hibitano inici kurari na mathina maita maingi Impala Floodlights githako mathia guthaka hibitano cia kiura ta South Africa na ndithariri kurari na mathina ma passport na visa matina thiru igukorwo hibitano imwe hiu muno kari muno timu ici igire KCB Harlequins ya timu mahinda mothe cia semania ni athaki othe yani ni athaki othe ni athaki mweno kana mweno gutire mundu kana mweno ngiuga ati gutire na athaki ega
Ove, yani ugenda gukorokio na athaki ya ema thakagira timu ya Kenya Sevens Shujaa. Meareira fini. Philip Omayeho, a Horizontie no mego. Meira fisi. Na muthako uyu ringi ni andu ni maute ni monaga tatari muthako mwega. Ndigero makugate ngandu ni maguthaka gwo muno magithaka. Ndigio na andu anga ni mahutufagio muno. Ndi uhorocio no amba tondu ni kuigwa tukiiguaga. Asohorocio tiwa. Ni igiga munota muthako uri ugi tondu ni ugikoraga ati ona mutengeri hatiri handu maraguthana mutengeri ni thiaga ugikora ati he handu igukinya ni agia na ni injury ni agia na ankle injury no ukiguthana akiguthana injury ikoragwo ni bahati njuru koguo yani ti undu ungiuga ati ti undu ungithema ti undu ungithema woka ni woka no ta mutino Mwamaya megie mitino ino ili ya kore ya tuweki hane kari Agisuji kake ni utohutiri ya nini Misa utokuina mitino megie muno yuka na kakuma na madhako Na tokuwa madhako na otoa ya ligi uya na mutino wa fara fara Noru wa do ni mwona ya mudhako muno Na maya komidi ya umo Na maya komidi ya maoto Tarengeto kiri kiri ya haure kuina Kenya Cup Kenya Cup yuko kore kia jia kiumia giyoki Ena wiki kire sigo koro sigi yoka Na kia makia ragbu ni kira yikori uwe kire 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 fixtures Atatiri ya kombe kiri ya Kenya Cup otori wadayo koro dago tarira ni Nakuru RFC, timu ya kuma county ni Nakuru meokoroma gitetera iko beki una, no guhutiria tarige fixtures zile sigo koroko ni atetera iko beki u, Nakuru RFC kana top friend Nakuru meokoroma gita kana Catholic Monks, ibita na ya koroma kia jigo tetera iko beki yao, ni kia kia bililia, jaba jero kadi na Catholic Monks, eno ne university ya Catholic, KCB. Madake na Kabras Sugar Korea mwena wa Ruaraka. Ni timu ingina irako lirua haisi ogethe thini wa Kenya Cup. Mwena wa Mubatha, Mombasa Sports Club. Adua kule Muthuga maka Kabras. Mwena wa mwena makorogo ni pole pole. Hale ni kahora kahora. Kahora kahora. Matiri haraka. Wakoroma kitha kana Strathmolios. Kure mwena wa Mubatha. Homeboys. Ani ma DJ. Ma DJ. Ma entertainers. Nah, kalau bagi tak kena minum mesin, ni, no joki agak tu mungkin. Nudo akhirnya futa gigi kia homeboys. Nudo, tu ramu tu mana mereka tu. Ni entertainers nak kia, maka kalau makan jigi ni aku gigi lekor amat aku. Nai seku timi a sevens, ni nada ki data tu. Ma, kira futa kia homeboys, Lugonzo. Ni amat aku kira mereka lekor lekor, ni kira futa. Gila gila, ni drak ni drak. Kuma jeri ya kiao na ulema kwa tu magika, udosio na ni ulete ila. Ulete ila na haka korogi, kende na haka uga, alema na koromagi togori ya timu yo, madia na beho. Makijeri yo hawa. Kwa korona hibite nge, lunch bar Queens, kana Kenya Hale Queens, makoromagi za kana imonasi ya kuma university ya KU. Kwa itaka black blood. Na diyo nike, imonaka sa university nese igiretu yo mono, yorugi mambitha hako ina mono. Uwa shukuru nogi nya, tuweka, Mwana utaweku mutora adhakiri. Mahida mwote togo dhoma. Asa. Nikuenda katha ingi. Nikuwa korona mahida maku. No korodo li mwega githomo. No korodo li mwega ki. Mwako ini. Tutinoga mwoto daga adhome. Tudo ni tuone te adu ingi na magithome. Na kuko furo ini kuenda gitari. Etago Dan Shikanda. Nidida gitari wa aveti. Narikana wa angobe. Ale mwothaki jorua wa. Adhakire timi Harambee Stars. Adhakire timi FC. Adhakire timi ya Gor Mahia. Kukwari, zoma na utha? Yani, githomo itigiri ya uthake, no kasi legi na madhako ini. Na agima kiwi, JJ Masiga, nida gitari. Ari umuthaki. Frank Lampard adu makeda, niya zomi. Kukwari, zoma na uthake. Mwode haya, tulekiriji. No, ndizi makoro magitha kana Western Bulls, ino gushiri kakoroni hibita na uritu, total no, na magitha kana Western Bulls. Ika dhaki rokore relu ya lafu hibita na uritu, Mwamba na Impala. Mishiri shine timu igete na... Kari. Makro magitha kiramu na Warren Lewis. Sio ni mwezi ya hibeta ni resiko kulokuwa. Alafu kuna hibeta na Kenya Premier League. Tukire kiria. Kenya Premier League. Mwokoro uwe kanamu wakitodo. Kirafu kia Gor Mahia. Marakoro maki ugate. Ma shida hibeta na yamu tenya wakimia. Makakoro county ya Masaku. Njoi wa Masaku. Hema odoradi dikala. Hena onaneo. Nekwenda kato huteri hani. No aboli tata. Kato beto rige Kenya Premier League. Na wabio jeka na duwane matige wiki ya mahiga todo rige. Onadolo tu magado mahi udikwero ya mifira muna oli. Ni holo vigi ya tetuwa hotuo. Hena mahiga mahi yetuwa kado. Mutuko hii no wadhi rige kana no uradhi ya nadre. Tio ve. Nene joe kwe mashabiki ega. Na kwe mashabiki kari ya makaro kwa makiru mira. Kwe shabiki joe ya tako jaroso uja. Kushio ni shabiki. Onahidia adu matadi ya kiharumu. Wakawa giligiri na idhaza to giligiri na idhano. Adu mekoraga maria nini. Jaroso uja na wakorago ya nini. Kwe shabiki. Na kwe ariyama kakatu nigeza todo ni marona arata kwa kana guru mahi ni marihuri ya kiharo. Maka uga nito? Na hivyo togo di. Na juga katere mufira wea maudu matato. Itho hote, uhoto,
kana uthie draw ugi agwitikira macio ri ndure shabik uhotwo uhotane kana uthie draw no nginya wetikire macio ri ugithie kiharo uthie na maundu matatu ni ugukorwo kihota timu yaku ni ugukorwo kihota timu yaku no kwero no hoteke kwikorwo kihotwo na kwino hoteke ku muthie draw kogo macabire mai ko makimenya maundu macio muthie na hide marathie kwiro no nginya mamenye uguo ri gor mahia ri mekorwo magithaka na sofa paka na litare ri akimera githiru ri mago ga gini wasekao ri ka ubege ke ni turakio ya ri maruga gini wasenwayo ri ni tuigite Nekata wetu kijie hawarike na tumisha okereria Heka ududakura nekwe naga ohu teria kegie mufira wa rugby Na uhoro wigie masa kukulikana na kahistori kagi kerigete Na tothie toki karate tuwari uhoro siyo uto huteri wa nini Nekata tukisha okereria tuwa shokereria noti daikeno Anithino session ya mahiga mathato negraga no iharo ine tomenyore maudu makure to magidhie na abre Kana maguwa magidhie na abre Adhine wa iharo ine shia wuko kuito fururi ine au na jaya fururi Tuloiga ni uhoro wigie hibite no karimono kana ahiyo muno ili gukorogo sigethie na mbere weekend ino mahenya wewe ndete ihenya ukanigetha wiandikithie ni tondu mahindano manini matigarite na no egatuhimbiria maundu mana nigetha tuhote gwakana ona ohoro wigie guthaitira andu aria ringi mena mafata matiganite andu kamashe mitabo ane turacokereria.